undu uri ungi munene na utuka hino turikari horo oreri ni ati ugira Gen Z aige ao metagwa Wanjiku wa Wambui Wanyaguthie haure ne handu hangi ukurora ati mwana uyu ni akurite na muciari umwe na ne andu matara muno ucio nera cete na muciari umwe na mwana uyu ri no tuge ura mwe kwa ugatiri ndoririe kwa nyina kwa raireu na nigiku kagwo guo tondu wake mwana ndoi aciari eri na no igua kinya aciari makenda kweherera aciari makauga ati ni ri ndiri na muthuri no guo tikuo gitumi kinene no ciana ciri ciarekereirio muno igigena wiathi wa maundu ma teknolojia kana uthunduri ucio wa maundu macio ma thimu-ini na maundu maria mangi igithie mbere ya aciari igithie mbere ya thirikari igithie mbere ya mundu othe nikio mundu ucio ri na ni uronire ona Gen Z na ngiwe tiguo tondu ndeto ciaragio ni undu wa gugiuka ri ukona Gen Z ri ni aramenya kinya muthigari arathirengania ni maramenya mari mbere ya muthigari mari mbere ya tondu ni undu wa technology na riu tukauga technology yo no njegai na nikio urona ona kiria kinene kia rakaria Gen Z na nigetha ona bagetha miandamano no ri ni undu wa kwirwa atiriri maundu maria matumaga etagwo content idirio matumaga thini wa thimu ri ni ikariha igoti akarigwo age kuhe wira ninge kidada nidehera wira nakio ninge undihie hau niho na ndio iria kundu kindu kiria kinene muno makiria ko no njira ciaria atiri mundu cia ureri wa kiria kiri bata muno makiria ni kuona mwana waku ri ni mugitire na we niwe mundu wa mbere kugitira mwana waku kuringana niwe uhetwo hinya ni Ngai wa kumugitira atanagitirwo ni thirikari tondu ngereka mwana oke athie kwina maandamano ahiruke na rithi gatagati ndui barabara ya magakorwo magithiira ringi mena thayu no tondu ntona njangiri kaigira maundu ma Gen Z ikaigira ndo Gen Z ega matiuragia mundu tondu tondu njangiri ni wega aciri magie na ugitiri wa ciana ciao na matikareke mwana oime aiko ndare na kihoto atige mwana wakwa athie Murang'a aigira ngari ya Murang'a ako mwana athie Nyeri aigira ngari ya Nyeri uguo no nigira ciari tondu riu ri ile ana mbugi ona kwina ugwati